Roho
Pipi. Shike. Aya nitukuhoya ndirwo transport manager wa Gatundu no cio
ũngĩ manyitane. Gĩkogera mbũri mũnyitane. Nĩguo mũdirectia nĩ. Na andũ a mũrũngano macuke mũno exit ya kumĩra Juja. Matereba marĩa mabĩte mũrũngano. Waitia kumĩra Juja marekio thĩ. Ũguo njĩra ĩyo ĩcukwo mũno. Tondũ wa arĩa tũrĩ exit. Make sure you keep left. Make sure tutigatangĩke ngoro twĩhoke Ngai na Ngai ndacokagia ciũria, Ngai acokagia mahoya. Ũguo tũngĩũria Ngai ciũria nyingĩ no kũmũrakaria tũngĩmũrakaria tondũ ithuĩ tũtirĩ aitũ ithuĩ enyewe tũrĩ a Ngai. Ũguo kinya andũ a family ihinda rĩrĩ ona iritũ Ngai ndakorio kĩũria nĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ wa mũndũ, nĩ kũgwatio twagwatĩtio mwarĩ wa ithe witũ, mami, tata, brothers, sisters, andũ a kanitha, mũthuri wake, nĩ kũgwatio tũragwatĩtio mwarĩ wa ithe witũ tũkorwo nake gwa kahinda. Na rĩu nĩ mwene ũmũhurũkĩtie, tũtirĩ kĩũria tũngĩmũria. Koguo Ngai ndangĩcokia ciũria, Ngai no acokirie mahoya marĩa tũngĩmũhoya. Tũmũhoya atũmĩrie na atũhe thayũ, tũhote gũthiĩ kumagaria mwendwa witũ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Rekei tũhoye. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Mwathani, ihinda rĩrĩ rĩa ndumanu mũno Ngai. Daudi aigire ona ingĩhungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, gũtirĩ ũgwati ingĩtigĩra tondũ Mwathani wĩ hamwe nani. Na ithuĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ twĩ nduma-inĩ ndumanu mũno ya meciria, ngoro citũ nĩ iraigua cinamĩte mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya matũkorete. No Mwathani nĩ twahoya we ũinamũraga ngoro cia andũ, ũinamũre ngoro citũ na ũtũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku mũthamaki mwega. Saitani nĩ oyaga kanya na kamweke ta gaka agekĩra andũ ihoru inene, marakara ma ngoro, ciũria cia kũruma na kũnegenia Ngai. Twahoya gũtigakorwo ũmwe witũ ũngĩũria Ngai kĩũria, gũtigakorwo ũmwe witũ ũngĩnegenia Ngai. Tondũ rĩrĩa Ayubu endaga gũkũnegenia, wamwĩrire ehotore mũranie nake ciũria, na thutha wa kũmũria ciũria igĩrĩ ithatũ ona ndahotire gũcokia ona kĩmwe. Mwathani twahoya Ngai ũtũteithie tũtigakũrie kĩũria, twĩtĩkĩre ona twĩna ruo, ona tũritũhĩirwo twĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũhanĩte, na nĩgetha ngoro citũ ciambĩrĩrie kũhona. Tũrathime Ngai witũ igongona rĩrĩa tũrorete gũthiĩ gwĩka kũrĩa mũciĩ, ũtũtongorie na ũtũhe rĩera rĩega na ũtũgitĩre Ngai na ũtũmenyerere na ũtũhe igongona rĩna riri. O ũguo mwarĩ wa ithe witũ ena riri akomete ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, ona riri waku Ngai witũ ũikũrũke na njĩra nene gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ twahoya tha ciaku Mwathani, ũtugi ũrĩa ũngĩtũma tũmĩrĩrie ona maũndũ me maritũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa thabarĩ yaku magũkũ, tũkiumagara Mwathani twahoya wega waku ũtwarane hamwe na ithuĩ, na tondũ nginya matereba marĩa twĩnamo marĩ o thĩinĩ wa ũhoro ũyũ tũragerera, twamahoera me barabara-inĩ Mwathani ũmateithie Ngai witũ gũkorwo na meciria soba, na nĩgetha Ngai witũ matwarithie ngari iria ciothe twĩnacio na njĩra soba, na njĩra njega ĩgũtũkinyia ithuothe Mwathani. Twahoera tha cia rũgendo, tũgitĩre mabarabara-inĩ na ũtwehererie ũũru na mĩtino na mĩtego ĩrĩa Saitani angĩtũbangĩra. Twatũkinyia mũciĩ ngumo na rũgoci na gĩtĩo no wĩigũcokerera, watũhe igongona rĩega ngumo na rũgoci na gĩtĩo nĩ wĩigũcokerera. Kwĩna andũ angĩ maraima kũndũ na kũndũ, Nairobi, Naikuru, ona matũra maingĩ matiganĩte. Ithuothe twahoya Ngai ũtũmenyerere na ũkinyie andũ othe na thayũ, na ihoya rĩrĩ no rĩo tũkũhoya nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtua gũtigana. Mũndũ wothe ũkuma igongona-inĩ rĩrĩ agitĩrwo nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, gũtikagĩe na ũru ũbangĩtwo nĩ Saitani, na wona maũndũ mothe marĩkĩrĩra ngumo na rũgoci na gĩtĩo we Mwathani nĩ ciaku. Nĩ twakũnenehia tũtongorie no tũkinyie na thayũ, na arĩa megũtũtongoria igongona rĩrĩ ũmatongorie rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambarĩria tondũ wĩ Ngai, na twagwĩta Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai ona rĩu maũndũ mahana ũguo, wĩ Ngai na ndũngĩcenjia na ndũngĩgarũrũka. Na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho ithuothe tuge amen. Amen. Thank you so much. Kwa ũguo twerwo andũ arĩa ageni aitũ arĩa me gũkũ coke twambate na nĩ twĩrwo harĩa tũgũthiĩ gũcemania. Ngai amũrathime. Tũthiĩ. Haya, nĩ tũgĩe andũ mangĩũka gũtũteithia gũkua mwĩrĩ tafadhali.
Twendeni hivyo. Tumfuate tuende kwa gate. Hai magekuo ni kiu. Mwathani agocwo ithuothe tukite ni undu wa njamba ino itu ya witikio umuhe send off kumumagaria na athakarite muno mwoka ni mukuona uguo athakarite ahurukite wega tondu andu aria othe me thiini wa Mwathani tigukua makuaga ni gukoma makomaga metereire muthenya uria munene karumbeta akahuhwo. Koguo mathaa maitu ni mathiangite na nitukwenda kurora mathaa biu ni undu especially wa kinya mbura na mbura ni kirathimo kuma kwi Mwathani. Koguo maundu maria mothe tugwika tugerie kumeka tukihiuhagia mathaa nigetha tugie na igokona riega o through ona wona twakinya uria mucii. Kiugo kia Mwathani kirauga thiini wa Johana 14 kamuhari ka mbere mutigatangike ngoro tondu ni mwihokete Ngai. Maundu maria mangigutanga ngoro guku thi ni maingi muno. Kiumia giki ni ndirahapenire guthie thibitari itagwo Texas ya cancer na ndirakora arwaru aingi muno kuma rwarite murimu wa cancer, murimu muru muno na mena ruo rwingi muno. Maundu maria mangitanga mundu ngoro ni maingi. Umuthi family ya Musirira ni maratangwo ngoro ni gutigwo ni mwendwa wao na nikio tukite kumomiriria. No uhoro wa mani ati ona no ko kwi mundu wi gatagati-ini gaitu na ni raithi muno gukorwo kwi nomwe kana eri kana atano mena ndawa cia kunyua ci muhuko maraikaranga makanyua ndawa tondu muturire witangiko wi mathina wi moritu maingi muno. No wone mundu ena mbeca wone taraikara muturire mwega, no wone mundu ena maundu mega na ngari njega na nyumba njega wone taraikara muturire mwega. Muturire wa guku thi wi mathina ma mithemba mingi muno. No Jesu akira aruto ake na niguo aratwira muthenya wa umuthi na niguo tukwenda kwira Mr. Musirira na hamwe na family yao yothe na kanitha na arata na especially andu aria mathakaga mathako na Musirira aini othe arata ajuja arata kundu guothe kuria tumite arata itu akuma kuria na athoni itu akuma kuria Murungaru kuria mwena wa Nyandarua na ithuothe tugomanite muthenya wa umuthi ndimwire. Kio kia Ngai kiratwira tutigatangike ngoro tondu ni twihokete Mwathani. Iguru kwa baba kwina cikaro nyingi iria turathie kana tuthondekeirwo. No nyende kumumenyithia na kumwira mwari wa ithe witu ni aramenyete uhoro ucio na thikũ ta kiumia kimwe ũguo kirathirite ni araugite na kanua gake akaiga ni araigua mugambo munene muno uranirira uramwita. To ni gwitikia Ngai ni aramenyaga giikaro giake ni kirikite na ndukanjuria horo wa miaka kana maundu maria atiga kana maundu macio mangi mothe macio matire moko-ini ona ma Musirira me moko-ini ma Ngai. Ona ciana icio ciatigwo itire moko-ini ma mundu cie moko-ini ma Ngai. No tusiga moko-ini ma mundu athia anogio nicio no tungimaiga moko-ini ma Ngai ni njui no megukura na ni magathoma
no muthi hema-inĩ yakwa mũcirĩra kwĩna macakaya, kwĩna hema ya ruo, kwĩna hama ya maithori, no matuko matarĩ haraya megũka, Ngai no ekũheana gĩkeno, na no gũkwambwo hema ya gĩkeno na ya gũkũngũĩra. Mũtigatangĩke ngoro, nĩ twĩhokete Mwathani. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũhe ũmĩrĩru tũgĩthiĩ kuona mwarĩ wa Ithe witũ, na tũgĩthiĩ kũmũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ rĩu nĩaingĩrĩte kĩhurũko-inĩ, na ndirĩ na nganja mwarĩ wa Ithe witũ nĩaingĩrĩte kĩhurũko-inĩ gĩa tene na tene, na nĩeyugĩire na kanua gake rĩrĩa ararĩ muoyo, atĩ nĩaraigua mũgambo mũnene mũno ũranĩrĩra ũramwĩta. Rĩu koguo twĩtĩkĩre ũguo kũhana, nĩnjũĩ nĩ kũritũ kwĩ ithuothe twĩ ta kanitha, twĩ ta andũ a bamĩrĩ, nĩ kũritũ mũno, no rekei twĩhoke Mwathani na twĩtĩkie Ngai atĩ mwarĩ wa Ithe witũ athiĩte kũndũ kwega, na andũ arĩa mena thĩna, ona tiwe akomete haha akomete, andũ arĩa mena thĩna nĩ niĩ nawe twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha tũikare twĩna ngwatanĩro njega na Ngai. Na ũrĩa ũtamenyanĩte na Mwathani, ũmenye mũthenya ũmwe nĩ ũrĩkoma toguo mwarĩ wa Ithe witũ akomete haha. Kĩũria gĩakwa na kĩoririo nĩ andũ a Kathoriki, ũkahobanĩrio ũhana atĩa, ũgakoma toguo mwarĩ wa Ithe witũ akomete ũhana atĩa. Koguo twĩtĩkie Mwathani na tũmwĩhoke, we ũtamenyanĩte na Kristo mũmenye, tondũ mũico wa ũhoro ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ĩgeragwo nĩ andũ othe. Thengia arĩa marĩgĩkorwo nĩ karumbeta kahuhwo marĩ muoyo, acio magarũrwo magatũranie na Ngai. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ twĩna bishops aingĩ twĩnao gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũria Bishop wa Motho on behalf ya atungatĩri othe atũhoere, na nĩgetha tũhote kwambĩrĩria rũgendo na tũgĩe na thayũ tũkĩona mwĩrĩ wa mwarĩ wa Ithe witũ, na tũmenye ũguo niĩ ndĩramuona haha nĩ mũgũka muone ti gũkua akuĩte, nĩ gũkoma akomete, na akomete thĩinĩ wa Mwathani. Koguo tũkũhoya nĩ niĩ ngũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na koguo nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe na inyuĩ wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bishop kaingĩ tũhoere nĩgetha Ngai tũhoe. Mwathani Ngai witũ, nĩ tuoka mbere-inĩ ciaku, we mwene hinya wothe, we nĩwe twĩhokaga na twakwĩhoka Ngai tũkaga gũtangĩka. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrabatara kiugo gĩkĩ, nĩ tũrabatara hinya waku, nĩ tũrabatara ũmĩrĩru ũrĩa umana kũrĩ we Ngai, tondũ ithuĩ tũrĩ o andũ, ithuĩ tũrĩ o ahũthũ, no wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũkũgĩa na hinya, tũgĩe na ũcamba, tũhote gwĩtiria hiti ĩno tũkorete ona rũhuho rũrũ, tondũ nĩ tũramenya no ũkũrũgamia na kuoneke maũndũ mega. Ũguo nĩ twakũhoya wa mũthingu, nĩgetha ihinda rĩrĩ tũrathiĩ kuona mwĩrĩ wa bamĩrĩ ya mũcirĩra, ona thoni na arata na andũ arĩa angĩ othe, Ngai ũtũhe ihinda rĩrĩ rĩega, nĩgetha tũmĩrĩrie, ũtũhe hinya ũrĩa umaga igũrũ rĩrĩa andũ mainaina ngoro, rĩrĩa andũ mainamia ngoro, we nĩwe ũmainamũraga. Ũguo nĩ twakũhoya Ngai thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba, reke Ngai witũ wa matu-inĩ ũnyitĩrĩre arĩa magĩkorwo maregerete, arĩa magĩkorwo magũrũ mao matarĩ na hinya, mekĩre hinya Mwathani, manyite moko Ngai, na nĩgetha ihinda rĩrĩ tũrĩhĩtũke, no tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twaregana na mahinya mothe ma nduma marĩa mokaga kũritũhia, marĩa mokaga kuongerera kĩeha igũrũ rĩa kĩrĩa kĩngĩ, macio nĩ twarega. Twahoya wega waku na tha ciaku na wendo waku itũigane rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Before tuonete mwĩrĩ nĩ tũgwĩta transport manager nĩguo twĩre tũima haha rĩ tũgũthiĩ atĩa arĩa matarĩ na ngari. Koguo transport manager nĩyo body ya So